wa Nyeri Ukuigua horo wa Nyeri andu itu ningwenda gucokia ngatho muno ani njokagia ngatho ni kangoto ka mwathani ahete ndita seneta wa Nyeri ningwenda kuga Nyeri itu tunyitane na tuzina mbere na kuhoya na kwihoka mwathani ni undu ucio ni undu mwega na macio manini okarama ingere mundu gwetwo Mbarozi ningwenda muno na nituguzina mbere na gucokia ngatho Nyeri rona gikinya negothie kuraihu atongoria manginyitana na undu uria ungiuga ni ati Nyeri itu atongoria mangiagutuika endi igutindaga ati na sambusa haha na iteti ya guthiururuka na iria riru ina kahua gatika munyo kahua andu itu ningumathaira muno matika munye ndita seneta wa Nyeri nguga atiriri kahua gatika munyo to kumunya kahua ari ati to ni kwagia mikorobia retwo hajire kumunya kahua to ni kwagia mikorobia retwo haji undu ucio ti undu mwega tondu nitakuona muhiki musakachi ni tenjuiri ugatiganiria waku uria muikarite nake miaka mingi riu tuthina mbere na kwihoka mwathani na mutigazure mundu ni undu uria arakura maitho TV-ini kura cia Nyeri ni uracienda mokonge 2022 uracora reka njue maundu macio ni ma mwathani na tuthina mbere na kwinyitirania na mwathani na reke ngwire mundu waitu ni nguga ati kura cia Nyeri 2022 maundu mau ni mubango wa nyene kwauo ni nguga hindi yo yakinya ri nyoni nitukaihonia mwere Kiambu urameciria atia gavana Diedrita gukwira atiri Diedi tamendira ni waiti tutia igatiriri Kiambu reke kwira turi aragira mugambo mwe ta ndigiri ri kuria tondu riri riu andu ni bari kerekererio ati majue joy andu gucokerera iria ri behia mundu ni endie project yake yakwa ndige guru ituraiguithania Diedi atiriki lore ke gwire ni andu a joy kurigana uria nyuna kabaja ririkite na bathindikite Diedi gwitigira majue riki ni bajokerera iria abagira ira ituraiguithania Adoke bude tori guithadia. Jeshi ni uramehe wira kana jeshi no. Jeshi ni mehete muno. Riu aria mena horo ni aria mena porojo. Ni aria mena horo mena porojo. Na ndienda ugwira kacumba iguotagi. Ngwataniro yaku na munene wa bururi. Ithu turathie na mugambo mwe ta ndigiri. Tondu munene onage ya support horo jo na ngide amwitite Kiambu. Ngide amwitite Kiambu. Na kio horo cirarehire siasa muno. Riu ni wamenya horo ciithanire njaragia uru wega itu. Riu no nginya riu maundu macio no riu nitukeiguithanitie turaria wega biu 2022 maundu macio ni mangai kuratuika ati andu marauga gutiri wira urutite riu aria mataraiga uguo ni aria marahura giciaca no ngiaga kuhurwo reke ngwire turi ya tungithie ni turaiguithania nu angikuo muingia wa ngura kana wanjiku ni urona ati mundu ucio ni arutite wira ri aya angitigana ndi porojo turaiguithania kuri marakuhura kiuteti makiuria ritwa riaku ni Clifford kana Ferdinand yagwa ni Ferdinand ito kwa itu na thie enda kuga ati aria bahura mamenye thie thire kagege ni tugucebathia ni twaiguithania mundu akura ndiero thie thio ndagia rume mugongo twaiguithania thie thire kagege barabara cia Kiambu no wagite kana no barabara ni uhoro ucio ni uhono mucire ni wajita wajitoro toru riu uhoro ucio ri ndirega kuwa barabara ya mwihoko ndiratuo na no rukungu reka ngwire undu mwega uthia ngahora uno tio ni turajirira kuria mbere na reke ngwe beja ndindute na reke ngwe turithia na tonji muthenya ni nditera we nitwaiguithania na andu a Kiambu baigite ni bekumbiririe tombe ake yothe ni bombiriirie nitwaiguithania kuratuika wathani waku wa kompio na gavana hau kabere ni urathie kahora uregucia riu naguo guthia atiriri tonginya twandane ithuothe no kabanda eki kahora keragwo karitho na riu reke ngwire wa mbere andu batiramba kurora atiriri kuri andu batigite joy na wira ni burute koguo wira ni burute no kuragitika gavana we no njohi tu urahurana nayo wa mbere ndungitongoria andu ariu
Nituraiguithania ndungitongoria ndwari andu matari cuba koguo no nginya wambe umere mathiga njohi ri bagwika atia ambunge ake ambu niki marakuria tigana ndia ambunge ake ambu thino wira wao ni wira ni wajigwo ake ambu tondu horo ucio niguo uyu okuga ati horo wa team Tangatanga riu ri ni wamenya ni ngoragwo na we wayo riu ri maundu acio ri ni ngoragwo ndi busy na ni ari mutongoria wa bururi araigire wira mbere ndiraiguithania na ni no ithu ndiraiga ati wira mbere maya bangi ni thu aria maraiga uguo ni aria matekite maundu ungimarora ni aria matekite maundu kwao ni turaiguithania ndogo yaku na munini wa mutongoria wa bururi ndugu itu no njega ithu twagirite muno twara tunyitanite twaranagira kana ngapu ithu ti ati niki no kiria turiga niwi no ra suggest akorwe munini wake hihi angikirugama kuratuika kwina uhuthu hihi deputy wake akorwo akiuma gicigo giki gia Central Kenya riu ri maundu macio ri obangagwo ni njete tondu no ukiuge atiriri ni ngadi ugathara rucio no riu no gugithii uguo ugigituike ni kiangatiwe anganiki riu ri reke ngwige niguo gukia kwarama riu we ungindau gavana no ugweta muingi uigwe ndigienda kwamba kuga no reke mundu takimari wicio kuore mundu mwega muno na buyo ke na ni mundu wi watho kuringana na mutaurire wake na maundu make no kuragituika gavana ni umwe wa timu iho erauma deputy president thutha riu kumuma thutha ti horo ta turiri riu ri ni uri gitiganiria mundu bara tari wa kuhurire thimu agakwira rihi koguo ndwara handu ndirenda na he kaundu ndirenda he harambiti titu ni uri kimuregia bara rero matho itu gavana ti mega ariria andu ake ambu kumera ate tukirikia andu ake ambu kumera tuthira mbere kwioga mwathani na no turathira mbere na gwaka barabara na gicoko ya githurai no tuguthira mbere na gwaka na maundu mangi maingi no tuguthira mbere na gwika na tuthira mbere na kuhoya Ngai na kuhoera mutongoria wa bururi uyu na tuthira mbere na kuania na mugambo umwe ta ndigiri mutitikaga yuga ni uri ate thini turaiguithania he andu anyiri mugambo wa muico tukirikia gavana andu anyiri kwenda kumera atiri wa mbere Nyiri ni kundu kwega muno korwo kwarorwo kahua na bacani na tangara tuge gicigo gia gatagati njuge maundu macio mathina mbere na kurorwo na andu Nyiri bathina mbere na kwihoka mwathani ni wire guo mutongoria ukaga na gao ya mbura na kaura na no guoka mondo ka mbere kwaria mundu mbere guka banjo guikarire njege aibite koguo undu ucio ni bwe ahina riki yuge horo ta gavana wa Nyeri riu wi gavana wa Nyeri ndita gavana nguga ni ngatho na andu no twathi na mbere na kwaraniria na arutani na ningukiuga Ngai amarazime na Ngai amende na macio manini okana maingi to manini ni cukari maingi ni thumu ni ndarikia thina mbere na guthikiriria Kigoco FM.